Ehihi neoya ati kwaga kumenyerera mahiu maku wega ona kana nyamu oyothe iri moko ini maku ni mahitia mangiwerwo ikinya ria kiwatho. Maita maige ni maria tucemanagia na nyamu iguraritio kana ikiyetheragia kuria na ingicikiurura citari na wikaro na tukaga kuoya ikinya oriri kuria guciteithia. No ni kuri ruhonge rwa kumenyerera nyamu cia muthembo cio guku bururi-ini ruria ruikaine ta Kenya Society for Protection and Care of Animals kana KSPCA. Kuringana na David Duati umwe wa aria maroraga nyamu ici muciini uyu guikaraga ndigiri, nyau, ngui, ngurwe, ng'ombe o ũndũ ũmwe na mburi ciothe irehetwo guku na njĩra itiganĩte. Ngoro ni funda mwena wa ndathi ndakora twakorana na bunda ongo ina irondo ngo ndina mwene tukamioya tukamĩrehe guku tukamĩtreat tukamĩethera muciĩ mwega rĩu ĩgũikarete kũrũra. Ongorwo nĩ nyau ongorwo nĩ hoteri twathiĩ twatega tukamoria namba ĩrĩa marenda tũcokia nyau twatega 10 ongorwo marenda 5 tũgacokia 5 tũgatigwo na 5 ongorwo nĩ ta ngui ngui nĩ ciũrũraga ndĩna mũndũ ĩraũrũra barabara twetĩrwo tukagerania nayo tukamenyita tukoragwo na indo ongorwo nĩ ndawa ta ya kũmĩhũra ĩgakoma ongorwo nĩ ngwifled nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmĩhandu kũringana na ũrĩa ũramĩona. Ũndũ wa mbere nyamũ yothe yarehwo gũkũ nĩ kwamba kũgerera thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ mũciĩ-inĩ ũyũ nĩguo gũthimwo mĩrimũ ĩtanamba gũtukanio na iria ingĩ. Koguo ĩingĩra haha gũkũ kĩndũ kĩa mbere ongorwo ti ndwaru nĩ gũthambio na ĩrĩa ĩhũne. Wa kerĩ ĩthecwo ongorwo nĩ rabies tondũ ngui tithi tũmĩrerete twamĩona ĩ ng'ima koguo nĩ tũkũmĩhitũmĩtheca rabies, tetanus na kĩndũ gĩtagwo DHL. Kaingĩ mĩciĩ-inĩ itũ tũigaga nyamũ ta ngui ciaga-inĩ tũcihingĩrĩte no gũkũ ngui yagĩrĩirwo gũthambio o wiki rita rĩmwe na maĩ marĩ na ndawa ya kũhũrana na thuya na kũigwo ciaga-inĩ irĩ na ũtheri wa kũigana. Oho ikaheo irio nduge wega na maĩ ma kũnyua. Nyama icio ciakinya haha tũgacagũra steak ongorwo nĩ hanĩra tũsteki tũgatinangio tũpici tũnini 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 icio nĩ cia nyau. Ongorwo nĩ ngui mahĩndĩ macio magacamũkio ikaneo ikarĩa me mahĩndĩ macio thubu ũcio ũgekĩrwo mũtu wa bido ũgakorogwo ĩgatuĩka ngima thubu ũcio noguo ũtahagio ũgekĩrwo mũcere-inĩ ũgakorogwo na tũnyama tũu twatinangio ũkaheo nyau. Haya ongorwo nĩ ta mwena-inĩ wa ndigiri nyeki nĩ kũgũra tũgũraga tũbindagi hay napier glass. Nyamũ ici cikaraga gũkũ irĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ o nginya rĩrĩa cigetherwo mĩciĩ mĩega ya gũikara. Na hau, nĩho mũgũri ũngĩenda nyau kana ngui kuma gũkũ aheagĩrwo mũkana wa ũrĩa agũikarania nayo amĩinũkia amu rũhonge rũrũ nĩ rũrũmagĩrĩra mũgũri wona ainũkia nyamũ gwake. Ogorwo nĩ ngui citũ tũkĩheana nĩ tũroraga mũciĩ tũkũhe ngui tũkahingĩraga container-inĩ kanini acha nĩ ĩkorwo ĩ free ona nĩ tũrũraga o mũciĩ kũrĩa tũheanĩte ngui tũkarora ngui citũ cigĩtwo atĩa ũguo o twakorwo higĩrĩra container kanini ngui itũ tũgakua. KSPCA ĩrĩ na ũhoti wa kuĩra mũndũ o wothe wakorwo akĩherithia nyamũ ikinya rĩa kĩwatho kana kũmĩigana rĩera rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Nginyagia rĩu andũ gakundi nĩ maikĩtio ngono thutha wa kũnyitwo na ihĩtia rĩa kũherithia ndigiri. Mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ kaburi cia gũthika nyamũ iria ciakuĩra kuo o ũndũ ũmwe na iria ciakuĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ nene cio marĩ na wendi wa gũcithika na njĩra njega. Gũthika ngui harĩa nĩ ciringi 6,000 kaburi ĩmwe either nĩ ũkwenda gũcement he maita merĩ he irima ndiũ kana nĩ wona irima he ha gũte na ha gũthika. Kwĩ mũndũ ũkaga na ngui yake akoiga aca ndikwenda kũdab ngwenda gũthika. Arĩa mokaga harĩa mũno nĩ ũhĩndĩ no rĩu ona Afrika ndikũmatigana thutha nĩ mokĩte gũka biũ nĩ mathikaga ona rĩu tondũ ta rĩu he kaburi ĩmwe harĩa ona nĩyo beautiful nginya mahũa nĩ njega biũ na nĩ ya mũtumia kwanza mũgĩkũyũ na nĩ okaga o Sunday kũmĩrĩmĩra ũguo. Ĩ hihi waririkana ngui yahonokirie kana gatetwo mũtitũ-inĩ wa Lenana na ĩgĩtuo Mkombozi. Thutha wayo gũikara mũciĩ-inĩ ũyũ kwa ihinda ĩrĩ ndwaru, ngui ĩyo nĩ yacokire gũkua na haha nĩho yathikirwo mwaka-inĩ wa 2014. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ wa KSPCA wa kũhonokia nyamũ gũkũ Karen, ngĩtwo Karo Kĩnyugo Mwaura.